Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Bethi wa John. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi kwambĩrĩria mũhari wa ĩmwe makauga atĩrĩrĩ, nginyĩria wega waku Ngai, nginyĩria wega waku, amu nĩ harĩ we ngoro yakwa ĩgiritĩtie. Ĩni, kĩgunya-inĩ kĩa mathagu maku nĩho ngũkĩgiritithia o nginya kĩanangĩko gĩkĩ kĩhĩtũke. Nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri ma kũhithwo nĩ Ngai mweri 6 mweri wa 3 mwaka wa 2026 marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie mũthenya ũcio. Petũrũ wa mbere mũrango wa kana kamũhari ga 10, o mũndũ ahana mũramati mwega wa iheo mwanya cia Ngai, na no mũhaka ahũthĩrage iheo icio nĩguo kũguna andũ arĩa angĩ. Na nĩkĩo o mũthenya wa kerĩ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 10 ndĩrĩmũrehagĩra tabarĩra ya Mwaki wa Taranda. Tabarĩra ĩno nĩ ya gũhurutĩra na kũrurumũra taranda ciothe. Niĩ ngĩmũtereba ndĩrĩtagwo Wanjirũ wa Mbũgua, o gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Nĩ tũgĩe na karĩko. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩĩgunyĩ, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩĩra, 'Thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna'? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Kĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩ anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ no theru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire ta ruta iratũ, ahurũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Jesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũtũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na Ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe ĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyite ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ndatũraga thĩna ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ maika ta mũici kana ta mũtegi ũtete nyoni. Ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũũri wakwa, nyita watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ. Tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa thingu maikarĩire itĩ iria matarathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna rĩu ciahoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna rĩu ciahoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya, na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday, Jehova mahoya ma rũcinĩ, na watwĩhokera guo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũgitĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũhotani waku. Ti itherũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru. Na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũgũtoria ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria ndamathia nĩ tondũ wa thakame theru ya gatũrũme. Nĩ tũgũtoria ndamathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani tũtigithũkanie nao. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, na ũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesu tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ng'eni, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu, tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Caitani. Tũkwĩyohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire. Twĩyohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya gatũrũme. Tũtikwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, Tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũcinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama. Thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama, Jehova kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra, gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Rachel Wangarĩ, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Caitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova ngamũnengera na moko-inĩ maku. Mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma. Mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake. Mũnyite guoko na ũmũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno, Jehova mũhotanĩre arĩ we. Ruo rwa ũtungata nĩ ũrũĩ, rũrĩa ageragĩra thĩinĩ waruo. Ruo rwa mwĩto nĩ ũrũĩ, tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova kĩgocithie nake e moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga, na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ, na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũũrũ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Magitĩre, marũĩrĩre, no matoranĩrie. Rũa mbaara cia andũ aku, aya othe tũrĩ nao, rũa mbaara cia kĩgongona gĩkĩ. Hotana Ngai tondũ ũtũũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbaara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũgocete. Tũtigũcambithia ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia, na kũwarĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa atheru, wĩtagwo mũthamaki wa athamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengiũ Mwathani tũhe araika a gũtũrangĩra, a kumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengiũ nĩ haha tũkinyĩte. O na kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩ nyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida. Nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga o maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere mũrĩithi mwega, maririkane, maririkane no matoranĩrie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. We nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩ we mũrĩithi wa ma, tweiga harĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ, tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru, nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova tũthambie na ũtũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, he andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kuithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova na merirĩria ũndũ ũcio, ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũĩ we nĩwe ũtorania witũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya, ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata. Ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ. We wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie Mwaki Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. O mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa ikũmi, kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443 464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamũhari ga 10, Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe, mũũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Ta ngeriai ũguo, muone ũrĩa o na niĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera, kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona, no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni Makĩnina arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa Jesu witũ kũnguĩra mũtharaba-inĩ na kũmenya nĩ mũrũ wa Ngai na gũtaũkwo nĩ ma kiugo gĩake ũrĩa kiugaga aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai, ũguo nĩguo kũrĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa Ngai witũ atwĩhokagĩra kũgomana niĩ nawe, nĩgetha tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai, tũgoce Ngai hamwe, na twĩhokere mahinda maya, mathaa maya, twĩhokere Ngai witũ, na nĩgetha wega na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. O kũrĩa ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, bũrũri witũ twendete mũno, Ngai witũ amũrathime mũno, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungati wa Ngai. Ngai kũrĩ ũrĩa akũharĩrĩirie, ona niĩ kũrĩ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Kũrĩ maũndũ marĩa Ngai akũhotanĩire, ona niĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai witũ ahotanĩire. Niĩ nĩ hotanĩirwo gĩkuũ, nĩ hotanĩirwo mogwati, nĩ hotanĩirwo mĩrimũ-inĩ, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Twĩ hamwe mũno thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31, na nĩ tũthomangĩte raini cigana ũna, na nĩ ngwendaga tũcokere hanini raini ya 7, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩgetha ũgerie kũnyita harĩa twatigĩrĩire, na nĩgetha mũndũ o wothe akorwo akĩririkana na akĩmenya, na nĩgetha tũtwarane hamwe, hatarĩ mũndũ ũkũrĩrwo nĩ ũhoro, na kana mũndũ ũgwetherera ũhoro. Na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, gũkũ thĩ ĩno ĩihũrĩte ũgwati, no kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ũtheri, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ũhoti, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo hinya. Maũndũ marĩa maharĩrĩirio nĩ Caitani na andũ ake, maraharĩrĩrio nĩgetha mang'aũranie ũthamaki wa Ngai. No ũthamaki wa Ngai ndũngĩng'aũka nĩ wĩhandĩte, ũthamaki wa Ngai ndũngĩthira, ũthamaki wa Ngai ndũtoragio nĩ mbara cia ndamathia, ũthamaki wa Ngai ndũtoragio nĩ mbara cia nyamũ ya thĩ, na nĩyo nyoka na nĩyo mũcukani. Ũthamaki wa thĩ ndũtoragio nĩ maroho ma kuma kũrĩa kusimu. Ũguo nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo, ũmenye ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ ũthamaki ũtatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũgĩ ũrĩa Ngai witũ atũhete na ũmenyo wa gũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake kahora o kahora, tũgwatĩirie mũno na twĩrutĩire mũno na twĩnyihĩtie mũno na tũkamenya ti hinya witũ nĩ hinya wa Ngai. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wanyu, ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kwĩnyihia kwanyu, na mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke na ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo kĩa Ngai witũ nĩ muoyo wa tene na tene. Ngai witũ nĩ aguũrĩtie maũndũ me thĩinĩ mũno na njĩra ya iroto, na njĩra ya cioneki, na Ngai akaguũria maũndũ marĩa mathugundĩtwo, marĩa marathugundĩrwo nduma-inĩ, marĩa marathugundĩrwo hitho-inĩ, mĩcemanio kũrĩa ĩracemanio, kũrĩa kũraikarwo thĩ, no ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ nĩ Ngai na ndarĩ ũndũ ahithaga mũndũ wake ndundu. Maũndũ mangĩ Ngai nĩ aragia ũkona korwo ũndũ ũcio mũndũ no one ta ũrarĩ mũcemanio-inĩ ũcio, mũndũ no ecirie ta ũrarĩ wabici-inĩ icio, mũndũ no one ta ũrarĩ mũkawa-inĩ ũcio ũraciragĩrwo, vestry-inĩ ĩyo ĩraciragĩrwo, nyũmba ya mũndũ kũu kũraciragĩrwo, na andũ no mahũrane mĩtwe mũno. No ngakenio nĩ Ngai tondũ aceraga tene na agakinya tene. Rekei tweherie roho wa mwĩtĩo na roho wa kwĩgũtha gĩthũri, tondũ Ngai witũ ndarabatara kwenyũrĩrwo ngoro ici citũ, Ngai arabatara ngoro ĩ yothe. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 31 kamũraini ka 7 atĩrĩrĩ, Nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ, Kũngũĩrai Jakubu, mũmũinĩre mũkenete, o na mũkũngũĩre mũnene wa ndũrĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ, Ĩ Jehova, honokia andũ aku o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ĩ Jehova, honokia andũ aku, o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai nĩekũndeithagia na njĩra nditũ mũno, na rekei ndĩmwĩre Ngai nĩaguũragia maũndũ marĩa mahithe, na Ngai nĩonanagia maũndũ marĩa mathugundĩtwo. Na ndũkonanie ũndũ mũritũ ta ũgĩthugundĩrwo ũndũ mũũru nĩ mũndũ ũkũĩ, your brother in law, your real brother, your sister in law, your yani family members, kana ũgĩthugundĩrwo ũndũ mũũru nĩ mũndũ ũrĩa wĩtuaga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na tiwe. Tondũ acio nĩo maihũrĩtie ndeto kanua, nĩo maiyũrĩtie ũrũrũ wa ngoro, Nĩo maiyũrĩtie maũndũ maingĩ moru, no Ngai aratwarĩria na mũgambo mũnene agatwĩra tũhunjanĩrie na tũhunjĩrie matigari ma wĩra wa Ngai, atĩ hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ, Ĩ Jehova, honokia andũ aku, o arĩa matigarĩte Isiraeli. We nĩwe ũtigarĩte, nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai wĩ matigari ma Isiraeli. We nĩwe ũtigarĩte na nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai wĩ matigari ma Isiraeli. Na rũcinĩ rũrũ nĩ ngwenda gũkwĩra Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Ngai witũ nĩ atũririkanĩte. Tigana na andũ arĩa marathugundĩra Jehova ũru. Nĩ gũtunyũkithio megũtunyũkithio ciana ciao, nĩ gũtunyũkithio megũtunyũkithio ũhinga-nda wao, na ũrigithathi wao nĩ gũtunyũkithio megũtunyũkithio. Na ica rĩtarĩ kũraihu, Ngai witũ nĩekwĩonania ta Ngai, hinya wa Ngai witũ nĩũkuonekana, na ũtorania wa Ngai witũ nĩũkuonekana. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũhunjanĩrie ũtekwenda kũmenya kĩrĩa kĩrĩa kĩnyitĩtwo mĩgwate, ũtekwenda kũmenya kĩrĩa gĩthugundĩtwo, ũhunjie tu. We ũthiĩ o na mbere tu na kwaria kiugo kĩa Ngai, ũthiĩ tu o na mbere na kwaria mũgambo wa Ngai, ũthiĩ tu o na mbere na kwanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo, warĩrie nginya matigari ma Isiraeli, ũmere ũhoro wa ũhonokio wa Ngai. Na arĩa mohetwo cioho-inĩ cia ndaimono, warie kuohorwo igũrũ rĩao, nĩ tondũ nĩ itigari rĩa Ngai nĩguo ndamwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mwanake ũcio waku ũrona arokĩra akanyua rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, menya tondũ we wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na we nĩwe matigari ma wĩra wa Ngai, we nĩwe matigari ma wĩra wa Jehova, menya o nake nĩ matigari ma Jehova. Mũirĩtu ũcio waku ũrakũgia na ndawa cia kũrebia, ũcio ũrakũgia na waganu wa mĩthemba yothe, ndũkae kũmakio nĩwe. We githĩ ndũrĩ kĩgongona-inĩ? Ũcio nĩ Mũisiraeli na nĩ matigari ma Isiraeli na nĩ matigari ma wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ, na nĩ njũĩ ciana citũ no ikorwo itarĩ njega. Ciana citũ no ikorwo mawaganu-inĩ, no ikorwo maũndũ-inĩ matiganĩte, no ndĩrenda kũ declare rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, o kũrĩa marĩ ona makomete mĩtaro, o kũrĩa marĩ ona marĩ nyũmba-inĩ cia ũmaraya na ũtharia, ciana citũ nĩcio thamaki wa Jesu Kristo. Caitani ũigue wende kana ndwende, ciana citũ nĩ matigari ma wĩra wa Ngai, nĩ matigari ma wĩra wa Jehova, na nĩ matigari ma ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ, Kũngũĩrai Jakubu, Mũmũinĩre mũkenete, o na mũkũngũĩre mũnene wa ndũrĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia, mũkiugaga atĩrĩ, Ĩ Jehova, honokia andũ aku, o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Mwathani arokũiguĩrĩra tha, na ũmenye wee nĩwe matigari ma Isiraeli, wee nĩwe ũtigarĩte. Kũu ũrĩ wĩra-inĩ, kũu ũraruta wĩra, tiga gũtangĩka nĩ anene aku, ũguo maragũthiĩra, ũguo marakũhatĩrĩria, ũguo marenda ũbutwo wĩra, we wĩ matigari ma wĩra wa Ngai. Wĩ matigari ma Isiraeli, na ũrerwo ũmahunjĩrie, tondũ we ndwĩhokete wĩra ũcio, wĩhokete Ngai. We ndwĩhokete biacara icio, wĩhokete Ngai. Tondũ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. No gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa kĩĩrĩgĩrĩro gĩake kĩrĩ o harĩ Jehova, Ngai Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Mwathani Ngai witũ akũrathime na akũririkane hamwe na rũciaro rwaku, na rũciaro rwaku rũtikũiywo nĩ ndamathia, mũciĩ waku ndũkũiywo nĩ ndamathia, ũtũũro waku ndũkũiywo nĩ ndamathia, tondũ ihinda rĩrĩ ndamathia ĩrũrĩte kũrũra, ĩkĩenda kũng'aũrania maciaro ma mũndũ-wa-nja, ĩkĩenda kũng'aũrania maciaro ma mũtumia, ĩkĩenda kũhuria na kũmeria rũciaro rwa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Wethukia mwĩrĩ waku, waigua wĩna ũhotanĩirwo nĩ Ngai, uga Jesu nĩ Mwathani. Ndũkarore kũbutwo wĩra, Ndũkarore kwaga wĩra, rora hinya wa mwĩrĩ ũrĩa Ngai akũhete wa kũhota gũthoma kiugo gĩake na kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ũtũũro waku tiga kuona ta wainamanire, ndũinamanĩte mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ũtũũro waku nĩ ũrũgamĩte tondũ ũigĩtwo hau wĩ ibuku rĩa Jehova, ũigĩtwo hau wĩ ibuku rĩa Ngai nĩgetha andũ mathomage nawe Na andũ merutage nawe, na andũ maanagĩrĩre makoiga ngoga ya Ngai ũrĩa ĩtariĩ igũrũ rĩaku, uuge wa Ngai ũrĩa ũtariĩ igũrũ rĩaku, nawe ũkahota kũruta ũira na ũkambararia Ngai mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ũhotanĩirũo nĩ Ngai, na ũrĩa ũtugi wa Ngai witũ ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ nĩ Ngai nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa maũira, na tũrĩtoranagia na ũira wa tũnua twitũ. Ira rĩrĩ ona mũronaga ngĩingĩra kĩgongona-inĩ hwaĩ-inĩ ũtukũ, ndĩratindĩte ndĩtwo nĩ nda ta mũndũ ũgũkua ndagĩka ĩyo ĩngĩ. Na nĩ ũndũ wĩ ũira waguo ona nĩ gwĩtana ndĩretanire, nĩ ndereba ndĩretire anjiyĩre kũrĩa ndĩrarĩ gathanjĩ. Na no ndĩraragia na andũ. Na andũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mokaga mũno ũmahoere, ũmahoere, ũmahoere. Andũ othe marahũraga thimũ, ũi hoera ndĩ mũrwaru, na ngahoya na ndũngĩmenya. No ndĩrarĩtwo nĩ nda ndirahotaga kũrũgama, ndirahotaga gũkoma, ndirahotaga, ndĩrahanaga o ũguo. Wahihinya mwena ũyũ ndeturire, wahihinya mwena ũyũ ndeturire ngarigwo kana nĩ acid kana nĩ ndũ, ũhoro ũcio ũraritũha mũno. Na mahinda marĩa ũhoro ũcio ũraritũhire nĩ hararĩ na mũthuri mũrata wakwa tũraragia nake ũrokĩte kũndora ũgwĩtwo Mathu Survey. Ndĩramwĩra Mathu niĩ ndĩirwo nĩ nda ona ngari ndingĩhota gũtwarithia na ndirĩ ndaigua ũguo rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na ndĩraikara mathaa maingĩ mũno thiginĩte mũno ndwarĩte mũno. Ndĩrona rĩu ta ndĩ matukũ-inĩ ma Johana nĩ hĩndĩ Mwathani ũkũnjugĩra ũhoro. Ihinda rĩrĩa ndĩretanire nĩgetha ngĩrwo na ndĩra decide gũthiĩ thibitarĩ na ũngĩona niĩ ngĩ decide gũthiĩ thibitarĩ nĩ ngoragwo ng'ang'anĩte biũ. Mathu nĩ harĩ tũtawa aranjĩrire, tũtawa tũtũ ndarutĩte USA na nĩ tũninaga gas kana acid na tondũ ũroiga nĩ haha ũguo ta tũmerie. Niĩ ndĩrakĩmeria tũtawa no kaĩ nda ĩyo ĩrakĩigua tũtawa. Mwathani arogocwo. Niĩ Reuben witũ aragĩũka arangĩra Tũragerera thibitarĩ harĩa St. Benedicta. Ta reke ngwĩre, ndũkanahũthie ũndũ wa Ngai. O mathaa marĩa twakinya, nda ĩratiga na ĩratiga gũtura. Ndĩrarigwo ĩ ndoka gwĩka atĩa gũkũ. Haroimũrũrũka gĩkundi gĩa atumia maranjĩra nĩ weka wega nĩ gũka gũtuona, kawĩrirwo twĩ gũkũ. Nĩ tũkũhũrĩte thimũ na twakwandĩkĩra twakwĩra mami witũ nĩ mũrwaru nĩ admitwo gũkũ, rĩu tũkwendaga ũtũhoere. Yaani Ngai akũhũthĩra ũguo nginya woka kuona our mom? Ndĩrarigwo aya maroiga atĩa? Hĩ, nĩ tũthiĩ ũkahoere mami witũ. Ndĩrathiĩ kũhoera mami wao na nĩ mami itoĩ. Nĩ anyitĩtwo nĩ ndaimono thũku, nĩ tũthiĩ ũmũhoere. Ndĩrahoera arwaru thibitarĩ ĩyo ta atano, no no uma mũrwaru. Haroka mũndũ ũngĩ, mũthuri, mwanake, aranjĩra Bishop, Ngai akũrathime. You mean woka kuona my dad? Onawe nĩ ũramenyire my dad e gũkũ? Ndũngĩmwĩra ca, ndũragaga mũndũ ngoro, ĩĩ nĩwe ngũkaga kuona. Ahana atĩa? Na ndiũĩ kũndũ e mũrwaru. Ndarĩ na ũru, nĩ tũthiĩ nyambe ngũtware, mũgathiĩ ũkona daddy hau, mũgakĩhoya. No rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, Mwathani, ũyũ daddy rĩ, ona itakĩmũĩ. Ũyũ daddy ona itakĩrĩ ndamuona. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro ũrarĩ mũritũ mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Wa gatatũ, tũratũnganire nake akĩrĩra. Aranjĩra, haiya mũndũ wa Ngai nĩ woka? Woka kuona my sister? Ndĩrarigwo, ĩ rũrũ ruma rũgano rũrĩkũ? Na ndĩramahoyagĩra othe ngĩmoimagaragia ngari-inĩ. Rĩu ona Reuben ararigagwo atĩrĩrĩ, ĩ mũthuri ũyũ rĩ, kaĩ ahenirie nĩ kũrwara e mũrwaru o ndĩmũgĩre tu. Ũhoro ũyũ rekei ndĩmwĩre ũkoragwo ũhithĩtwo, na nĩ mũhithe, rekei ndĩmwĩre. Ndagĩka-inĩ o ĩyo ndĩracoka mũirĩtu ũcio aroka, mwanake ũcio aroka aranjĩra, nĩ weka wega mũno, Ngai akũrathime. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda ũhoere, nĩ twaheo rũtha na ndathiĩ na gũkũ nja kũhũrĩra arata akwa thimũ manengere 5,000 andũ aya moime my brother oime thibitarĩ. Ndĩramũria atĩ 5,000 ĩĩ. Ima, na nĩ njũĩ bishop, ti wega kũhoya mũtungatĩri, no ona ũngĩkorwo wĩna igana tũikĩrĩrie. Ngiumĩra ũguo ngũthiĩ ũguo thiũrũrũke ũguo, hũrĩre arata, tondũ ndikwenda andũ aya makome gũkũ, ndikwenda mũndũ ũyũ witũ akome gũkũ thibitarĩ, ndikwenda kũmũgweta rĩtwa. Ndĩramwĩra ici 5,000. Kũneana 5,000 rĩ, niĩ ndĩroima thibitarĩ ona ndinona ndagĩtarĩ, ndatigire ndagĩtarĩ anjetereire raini-inĩ. Tondũ ũnyitũkagio nĩ maũndũ mamwe nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ agocwo, rĩgocwo. Ũrwaraga na ũikagio rebo-inĩ ĩmwe nĩgetha ũmenye andũ maruo marĩa maragerera thĩinĩ wamo. Ũndũ ũcio nĩ ũndutĩte ũhoro mũnene mũno ũtukũ wa ũmũthĩ. Tondũ ũngĩranyonire ira, wĩcirie ona nĩ ngũingĩra show hwaĩ-inĩ, ndũngĩretĩkirie, ũngĩroigire mũndũ ũcio nĩ gwĩtua. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona njĩra cia Ngai cia kũruta wĩra tũtirĩ hĩndĩ tũrĩcitaũkwo, no wĩ thĩinĩ wa roho Nĩ ũrĩcitaũkagwo na nĩ ũrĩcimenyaga. Ũtũmĩtwo kũndũ na nĩ ũrang'athia. Ngai akarehe kĩũndũ gĩa gũtũma ũkinye kuo na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Mwathani arogocwo. Ũguo njĩra cia kũhunjia nĩ Ngai ũkũhingũra. Na tũkũhunjia kũrĩ thĩna kana kũrĩ gĩkeno. Tũkũhunjia kũrĩ ruo ona kana kũrĩ maithori. Niĩ ndiretĩkagia nĩ ngũrara. Nda ĩno ndĩrahihinya ũguo. Kũhihia ndirahota. Ndwarire, ndirahota kuga ũndũ. Ndirahota kwĩgarũra. No, ona ngĩhunjia Jambo Radio, ndĩrahunjirie ndũgamĩte njikarĩte na nda ũguo na thĩiniĩ. Nyitĩrĩire nda ũguo na ndirenda kũruta thauti ya mũndũ mũtorie. Bwana asifiwe sana. Ndĩrahunjirie na thĩna mũingĩ mũno, na ndĩrahunjirie na ruo rũnene mũno. No ngera Ngai nĩ thengiũ, tondũ ndĩreĩrire atĩ ũngĩona ngĩhunjia na kĩhunjio gĩgathira itahonete rĩ, anga mũrimũ ũyũ nĩ serious. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai wakwa, ingĩingĩra kĩgongona-inĩ, mbara ciothe nĩ arũaga. Mwathani arogocwo. Ndĩrona ona Ngai eho no anga ndarona ta araigua kana ta ndĩraturwo. Bwana asifiwe sana. No kũrĩ ũrĩa Ngai arabangĩte igũrũ rĩa thibitarĩ ĩyo, kũrĩ ũrĩa Ngai araharĩrĩirie igũrũ rĩa andũ acio. Acio nĩo mararĩ arwaru ti niĩ, acio nĩo marabataraga kũrĩhĩrwo mbirũ ti niĩ. Mwathani arogocwo. Rekei tũikare wega-inĩ wa Ngai, tũhunjie na njĩra ĩrĩa Ngai ekwenda tũhunjie nayo. Tũtirĩ kĩhunjio tũkũbanga, rekei kĩbangwo nĩ Roho Mũtheru, no nĩ tũkũhunjia thĩ ĩno yothe. Ithuĩ no kwĩharĩrĩria tũkwĩharĩrĩria, no gũtua matua tũgũtua matua mega, ĩĩ Mwathani, nĩ twetĩkĩra ũtũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ twetĩkĩra ũtũtongorie ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ twetĩkĩra kũhũthĩka nĩwe Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndĩramakire no ngiuma thibitarĩ ndĩroimire thekete mũno ndĩrera Ngai nĩ ndagũtaũkwo ũndũ ũngĩ. Nĩ ndagũtaũkwo na njĩra ingĩ. Na nĩ watũma ngĩe na hinya wĩra-inĩ waku. Ũguo rĩ, O na gĩkuũ kĩrĩa kĩngĩhaarĩrĩrio, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia. Ũũru ũrĩa ũngĩhaarĩrĩrio, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia. Na andũ aingĩ monaga kĩmũrimũ ta kĩu makoiga nĩ ataki ya ndaimono. To nginya ĩkorwo nĩ ataki ya ndaimono. No Ngai nĩ aũrehage nĩgetha egocithie. Ngwĩciria nĩ ndĩrakomete handũ na nga relax handũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũhunjia tũrĩ matigari ma wĩra wa Ngai. Na njĩra ĩrĩa Ngai ekwĩgocithia nayo, rekei egocithie nayo. Na nĩkĩo Paulo oigire, Ndĩmũhoyagĩra ngwatanĩro ĩtũũre. Ndĩmũhoyagĩra wendo wa Ngai ũtũũre. Wendo wa Ngai ũngĩgĩa thĩinĩ witũ, gũtirĩ ũndũ tũtegwĩka thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Gũtirĩ wĩra tũtekũruta thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrageithio nĩ andũ aingĩ, Akibishopu onawe nĩ ũkire thibitarĩ, Mwathani arogocwo. Akibishopu Mwathani arogocwo. Akibishopu Mwathani arogocwo. Ndigwĩciria he mũndũ ũrarĩ thibitarĩ-inĩ ũtanamenya ndĩrarĩ kũu. Mwathani arogocwo. No ũtũmĩtwo kuo nĩgetha ũhunjie. Ũtũmĩtwo kuo nĩgetha wohorane. Ũtũmĩtwo kuo nĩgetha warie mũgambo wa Ngai. Ũtũmĩtwo kuo nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. No ũtũmirwo na njĩra ĩrĩkũ? Gũtiramakania gatarũ karĩa gegũgũkua gakũringie mũrĩmo ũrĩa ũkinyie ndũmĩrĩri. Akorwo nĩ gatarũ ga kũrĩo nĩ nda, nĩko ũkũingĩra. Akorwo nĩ gatarũ ga kũganda magũrũ ũgathiĩ thibitarĩ, gagagũkinyia kũu, ũkona andũ angĩ agandu magũrũ tawe, no magakwĩra nĩ woka gũtuona ĩ, tũhoere. Tondũ Ngai he gatarũ karĩa egũtũkua nako, nĩgetha tumagarie ngumo ya Jesu Kristo. Ndĩracokire gũtaũkwo ti ngari ici tũthiaga nacio, Mwathani arogocwo. Ti ndege ici tũmbũkaga nacio. Nĩ hinya na ũhoti wa Ngai. Nĩ hinya na ũnene wa Ngai ũkũhũthĩka njĩra o yothe ĩrĩa Ngai ekuona nĩ yagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ũndũ ũcio ũrathomithia ngoro yakwa kũiganĩra ona rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ. Ngai ũyũ akoragwo arĩ o Ngai. O na rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ akoragwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. O na rĩrĩa ndĩ mwaki-inĩ, Ngai ũyũ akoragwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũrarĩ na kĩhunjio kĩega mũno kĩa werũ thĩinĩ wa Jambo Radio. Na ũkaiguaga tarĩ we ũrehunjĩria. Ũguo-rĩ, ũremi witũ wa kwaga kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, wa kwaga kũruta wĩra wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũgũtũgereria maruo-inĩ na nĩ ũgũtũgereria mathĩna-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩwe ũhetwo ihinda na nĩwe ũhetwo kanya na kamweke ga gũkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai. Ndĩramenyire gatarũ gaka gaku no karware ũthiĩ ũgethe makanika. Na ũgĩthiĩ gwetha makanika ũgakoraga hau nĩho wanyitũkĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei twarahũke ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũũkĩre nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩtĩirwo kĩũmbe, na tũtikwenda kwaga kũruta wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha tũtikae kũgerera ruo-inĩ, mĩaki-inĩ, tũũkinyie na hinya. Rekei tũũkinyie nĩ tondũ wa kwamũrwo na nĩ tondũ wa kwenda kwa ngoro citũ, tũkorwo nĩ kwĩrutĩra twĩrutĩire, no ti kũbocwo tũrabocwo. Tondũ kũbocwo nĩ gũikĩrio kĩmũrimũ ta kĩu, ũkabocwo ũgerere kũndũ ũtoima wa kũgerera, ũkabocwo ũingĩre kũndũ ũtoima wa kũingĩra, ũkagerera ruo-inĩ rwa ndagĩka nginya ona ũkarigagwo kana hihi nĩ kĩrĩa, nĩ nĩ ũndũ nĩ ũndũ nĩ ũndũ wa kawaida. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũrĩithi, arorĩithia mĩoyo itũ maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa raini ya kanana, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, nĩ kũrehe ngamarehithie, nga, nĩ, nĩ kũrehe ngamarehithia ndĩmarute bũrũri wa gathigathini, ndĩmacokererie ndĩmarutĩte ituri-inĩ cia thĩ iria irĩ kũraya mũno, nao magakorũo marehanĩte na atumumu ao, na ithua, o na atumia arĩa me mahu, o na arĩa mekũrũmwo, moke me kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ nĩ kũrehe makarehithio andũ marutĩtwo ituri ciothe cia thĩ, marutĩtwo gathigathini, na Ngai ũyũ akoiga amacokererie amarutĩte ituri-inĩ cia thĩ iria irĩ kũraya mũno. Andũ nĩ mekũthiĩ ng'ongo na ng'ongo, andũ nĩ mekuuma ng'ongo na ng'ongo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. Na andũ aya ithua, o na atumumu, na atumia arĩa marĩ mahu, o na arĩa mekũrũmwo, moke me kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ. Na andũ nĩ megũcokerera Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, andũ nĩ mekũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, o na arĩa tũteciragia ta mangĩgooca Jesu Kristo, Ngai ũyũ nĩ ekũmahonokia. Arĩa tuonaga marĩa mena Kristo nĩ akuire mũtharaba-inĩ, Ngai nĩ ekũmagarũra na amekĩre hinya, na andũ nĩ mekuuma ituri-inĩ ciothe cia thĩ, arĩa marathua, arĩa matarona, atumia arĩa marĩ mahu, o na arĩa mekũrũmwo, moke kĩrĩndĩ-inĩ nĩ getha megwatĩre hinya wa Ngai, moke kĩrĩndĩ-inĩ nĩ getha megwatĩre ũhonokio wa Ngai, moke kĩrĩndĩ-inĩ nĩ getha megwatĩre ngumo ya Jesu Kristo. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩakwa niĩ, ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩakwa niĩ. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, nĩ getha kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ kĩgerere moko-inĩ maku, rũrĩmĩ-inĩ, nĩ getha ũkĩarĩrie kĩigue ũhoro wa Ngai, na ũkĩarĩrie kĩigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Namo moko maku wamambararia, ithua ici na cionje ici, o na itumumu ici, ciambararĩrio moko ikamũkĩra hinya na ũhonio wa Ngai. Na rĩu ciama fake nĩ igũthira, na ũnjigue na ũthikĩrĩrie wega. Ngai nĩ anogetio nĩ ciama fake. Ngai nĩ anogetio nĩ andũ gwĩtua nĩ mahonio na ti ahonie. Ngai nĩ anogetio nĩ ahunjia gũtua nĩ mahonania na matirahonania. Kũrĩ njĩra ĩrĩa Ngai ekũgerera na nĩ mũkũmĩona, nĩ mũkũmĩtaũkwo tondũ nĩ njĩra yonetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaia, njĩra njariĩ mũno thaka mũno ya gĩtwari. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu cionje iria mũĩ nĩ cionje ciambĩrĩrie gũkĩra ciĩtware. Itumumu iria mũĩ tondũ iria ihonagio tũtiũĩ nĩ irĩkũ, nĩ kũreherwo tũrehagĩrwo. Itumumu iria ikũhonio, Ihonio itumumu iria mũĩ na iria mũtũrĩte mũĩ rũgano rwao, atĩ ũyũ aciarirwo ũguo nĩ nyina na ithe e gĩtumumu na nĩ arĩkĩtie kuona. Ũyũ aciarĩtwo ũguo nĩ nyina na ithe e kĩonje na nĩ arĩkĩtie gwĩtwara. Ngai witũ nĩ agarũrĩte ũtungata wake na Ngai witũ nĩ awĩkĩrĩte hinya mũno kũrĩ andũ arĩa meiguĩte na arĩa memenyete, na ihinda rĩu rĩtiĩthiĩ haraya, ihinda rĩu rĩtiĩthiĩ kũraya, tondũ Ngai witũ nĩ akinyanĩirie ũndũ ũcio. Ngai arotheria moko maya makwa, Ngai arotheria rũrĩmĩ rwakwa, Ngai arotheria mwĩrĩ ũyũ wakwa, tondũ nĩ ihinda rĩa ithua gwĩtwara na ti fake. Mwathani arogocwo. Na ũnjĩre kana nĩ kũrĩ kĩonje ũrĩ wona kĩhonetio ũĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie tũtige gũtwara andũ agima kanitha-inĩ tũkoiga nĩ cionje nĩgetha matuĩke nĩ mahonio, nĩ tondũ wa gũkorwo we wĩ cloud pura, ũbataragio nĩ kĩrĩndĩ, ndũbataragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ ekũreka hinya wake wonekane, tondũ Ngai ndarĩ econora, Ngai ndarĩ eyagia gĩtĩo, Ngai ũyũ nĩ Ngai, nĩ ekũreka we ũkorwo na ũira atĩ kĩonje gĩkĩ nĩ kĩahona, na twathomaga nakĩo, twaikaraga gĩtĩ-inĩ kĩmwe nakĩo, nĩ ndĩkĩũĩ nĩ gĩa itũũra rĩakwa, na nĩ kĩoya mĩtĩ yakĩo kĩarũgama na kĩoiga Jesu nĩ Mwathani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya na Ngai ũyũ nĩ arĩ ũhoti, ndekũbĩkwo rĩngĩ. Na hagĩkinya haha, Ngai egũkorwo aninanĩte, Ngai egũkorwo oraganĩte kũrĩ andũ arĩa matekũigua, kũrĩ andũ arĩa matekũgarũrũka, na kũrĩ andũ arĩa matekũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ihinda nĩ ikinyu ũhoro ũyũ ũhunjanĩrio thĩ yothe, ihinda nĩ ikinyu ũhoro ũyũ ũkinyĩrĩre nginya ona andũ arĩa me ituri-inĩ ciothe cia thĩ, na maigue hinya na mũgambo wa Ngai. Ithua nĩ igwĩtwara, na ti ithua cia kwĩyonji, ti ithua cia gwĩthuithia. Cionje nĩ igwĩtwara, na ti cionje cia gwĩtua. Mwathani arogocwo. Itumumu nĩ ikuona, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ igũrũ rĩrĩ nĩ rĩharĩrĩirie wĩra warĩo, igũrũ rĩrĩ nĩ rĩrekereirie wĩra warĩo, na igũrũ rĩrĩ nĩ rĩarĩtie na rĩga confirm atĩ wĩra ũyũ wothe nĩwe Ngai ũgũkorwo akĩruta, Na Ngai nĩ kũhũthĩra ekũhũthĩra moko ma andũ arĩa megũikara meiguĩte, rũrĩmĩ rwa andũ arĩa megũikara meiguĩte. Ũhonanio ndũkũrekererio gwĩ gĩthiri e wiki, ndũkũrekererio kwĩ mũndũ ũyũ e wiki, kũrĩ ũyũ kana ũyũ ũngĩ kana ũrĩa ũngĩ. Ũkũrekererio kũrĩ kanitha ũrĩa ũrũgamĩte, kũrĩ kanitha ũrĩa wĩiguĩte. Ti kanitha ũrĩa wĩtukanĩtie, nĩ kanitha ũrũgamĩte na ũkaigua mũgambo wa Ngai. Ũguo ihinda rĩa kũhunjanĩria nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa kwĩrana nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa kwaranĩria nĩ rĩrĩ, na ihinda rĩa gũthagathagwo nĩ rĩrĩ. Jesu Kristo nĩ aikarire na arutwo ake keheri-inĩ, akamarutaga, akamathomithagia hitho cia ũthamaki wa igũrũ. Na nĩ mathiaga kũruta ndaimono makaremwo, na kũngĩ nĩ mathiaga makahota, na magacoka megũthĩte gĩthũri mũno. Roho ũcio wa mwĩtĩo nĩ ũgũthenga thĩinĩ witũ, tondũ arutwo o nao no maahũndũkaga makenete. Arutwo o nao nĩ maacokaga makenete, makeera Jesu, Ithuĩ-rĩ, kũrĩa ndaimono iratwathĩkĩra gũtwathĩkĩra, na nĩyo level ĩrĩa tũrĩ. Ndakwĩra niĩ hoyanagĩra maitho ma andũ makahingũka. Niĩ hoyanagĩra cancer ĩgathira. Ngai nĩ ekwamba acuce mwĩtĩo ũcio thĩinĩ witũ, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Ũtorania wa Ngai wonekane. Nake Jesu akĩmacokeria andũ acio 70, atĩ ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. No, tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha roho wa mwĩtĩo ũcucwo ũthire, nĩgetha roho wa mwĩono ũcucwo ũthire, Nĩgetha tumĩranie ngoro wega na Ngai, nĩgetha iheo cia Ngai ikĩrekererio, nĩgetha iheo cia Ngai ikĩrekererio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, itũkinyĩrĩre na ciũke moko-inĩ maitũ. Na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue, ũhoro wa kũhunjanĩria na ũhoro wa kuohorana, Ngai witũ nĩaũrekereirie, Ngai witũ nĩaũneanĩte, igũrũ nĩrĩ-confirm-ĩte, na igũrũ nĩ kũnina rĩkũnina waganu wothe ũrĩa ũrĩ kĩgongona-inĩ, Igũrũ nĩ gũthengia rĩgũthengia ũhinga wothe ũrĩa ũrĩ kĩgongona-inĩ, igũrũ nĩ kweheria rĩkweheria anabii othe a mathaara arĩa maturĩinaga andũ mĩrimũ, nĩ getha monio na mone hinya wa Ngai ũrĩa we, na mataũkwo nĩ ũhoti wa Ngai ũrĩa we, mamenyithio ũhoro wa mwaka wa Ngai wega, Na mamenyithio ũhoro wa ũtugi wa Ngai wega makĩyonagĩra na maitho. Na nĩ mariuga, ithuĩ nĩ ithuĩ twaturĩinaga andũ, ithuĩ nĩ ithuĩ tweraga andũ magonye magũrũ, ithuĩ nĩ ithuĩ tweraga andũ metue nĩ atumumu. Roho ũcio nĩ ũkũninwo na nĩ ũgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya ũcio wa Ngai nĩ ũkuonekana ũrĩa guo, hinya wa Ngai ũrĩa guo nĩ ũkuonekana. Cionje nĩ ikũhona iria cio, itumumu nĩ ikuona iria cio, mĩrimũ nĩ ĩgũthira thĩinĩ wa andũ. Ũrĩa Ngai witũ abangĩte kanitha wake nĩ abangĩte, na ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie kanitha wake nĩ aharĩrĩirie, na gũtirĩ mũguĩ wa mbara o na ũmwe ũkũhota gũũkĩrĩra kanitha wa Ngai, ũkũhota kuorota andũ a Ngai, ũkũhota kũnina andũ a Ngai. Ona andũ a Ngai mageria kũragwo, mũtigetigĩre arĩithi, matiũragĩka ihinda rĩrĩ, matiũragwo ihinda rĩrĩ. Mũkuoroti nĩwe weyorota athire, mũkuonanĩrĩria nĩwe ũreyonanĩrĩria. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ndũmĩrĩri ici nĩ cia Ngai. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai, ũhoti ũyũ nĩ wa Ngai, ũtorania ũyũ nĩ wa Ngai, na ũnene ũyũ nĩ wa Ngai witũ. Ithuĩ ũndũ ũrĩa tũrabatara gwĩka nĩ gũthikĩrĩria tũigue mũgambo wa Ngai. Nĩ twarũthĩrĩria tũkona hinya wa Ngai, nĩmĩ citũ tũciendithie o kwaria hinya na ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ũguo andũ othe nĩ megũcokanĩrĩrio, andũ othe nĩ mekũrutwo ituri ciothe cia thĩ, nĩ tondũ nĩ megũka harĩa hinya wa Ngai ũrĩ. Thĩ ĩno yothe ndĩrĩ moko-inĩ ma thamaki ũrĩa mwaneciria, thĩ ĩno yothe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na thĩ ĩno ĩkũgayanwo nĩ Ũtatũ Mũtheru na arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai. Tondũ nĩ maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 5, atĩ gũkena-rĩ, nĩ arĩa ahoreri, nĩ gũkorũo nĩ magetagwo, gũkena-rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ gũkorũo nĩ makagaya thĩ. Ngai amũrathime ariũ na arĩ a Ithe witũ. Harĩrĩria ngoro yaku wega, harĩrĩria maitho maku wega, harĩrĩria rũrĩmĩ rwaku wega, mwĩrĩ ũyũ ũthagathage wega nĩ tondũ nĩkuo Jehova egũikara, tondũ nĩ hekarũ yaku. Ndĩrakwĩrire nĩ tũrathomire thĩinĩ wa kũguũrĩrio Na tũrataũkwo na ndĩrona comment nyingĩ mũno atĩ igũrũ Johana ndarĩ hekarũ nyingĩ aronirio, aronirio o hekarũ igĩrĩ tu, ya gatũrũme na ya Ngai Ithe. Na ithuĩ nĩ tũtuĩtwo hekarũ ya Ngai, ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ ya gatatũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ ĩrĩa ĩraharĩrĩrio gũthiĩ kũnyitana na hekarũ ya matu-inĩ. Ngai ũyũ arogũteithia. Na Ngai ũyũ arokũririkana, na Ngai ũyũ arokũhotanĩra, na nĩ wega ũtaũkwo na ũmenye atĩ Ngai arĩ hamwe nawe. Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Ngai gũtũgitĩra, gũtũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, o na iria cionekete cioneki-inĩ, o na iria ihaarĩrĩirio nduma-inĩ. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ũtũgitĩrĩte nginya ikuũ-inĩ cia ngoma, Ũtũgitĩrĩte nginya ikuũ-inĩ cia kuohio barabara-inĩ, ũtũgitĩrĩte nginya ikuũ-inĩ cia gwetererwo njĩra-inĩ, cia gũtaimwo ũkaga gũtaimĩka, cia andũ kũnyitana moko makũng'aũranie ũkaga kũng'aũka, hinya wa Ngai ũkonekana na ũtorania wa Ngai ũkonekana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. O na thimũ ici no irĩhũthĩka kũng'aũrania, thimũ ici no irĩharũ, no irĩcimbacimbwo icimbacimbwo, irutwo maũndũ ma kũng'aũrania mĩciĩ, irutwo maũndũ ma kũharagania, irutwo maũndũ ma gũthũkia wĩra wa Ngai. No ndũgakue ngoro, eterera Ngai ũrĩa we, eterera Ngai ũrĩa we. Aruti a wĩra wa ũcio na eki maũndũ macio othe no marĩũka moko-inĩ maku na makwĩre Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ Ngai. Na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake nĩ Ngai. Ngai ũrĩa ũhunjagia nĩwe tũgũtungata, tondũ ihinda nĩ ikinyu, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga kenda, nao magoka makĩrĩraga, na niĩ ndĩmatongorie, o magĩĩthaithaga, ndũme magere njũĩ-inĩ cia maĩ, o na magere njĩra ĩrĩa nũngarũ ĩtarĩ kũndũ ĩtarĩ kĩndũ kĩngĩmahĩnga, nĩ gũkorũo niĩ nĩ niĩ ithe wa Isiraeli, nake Efiraimu, Efiraimu nĩwe irigithathi rĩakwa. Mwathani arogoocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũthiĩ maru-inĩ ma Ngai tũkĩrĩraga, Nĩ tũgũtongorio gũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai tũkĩmũthaithaga, na nĩ tũkũgerera njũĩ-inĩ cia maĩ, tũgere njĩra-inĩ iria nũngarũ wega itarĩ kĩndũ gĩngĩtũhĩnga nĩ gũkorwo nĩ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Ngai ũndongorie kiugo-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ ngwenda kũgerera njĩra-inĩ ciaku iria nũngarũ itarĩ kĩndũ kĩngĩhĩnga. Nĩ ngwenda kũgerera njũĩ-inĩ cia maĩ na njũĩ ici ikorwo itingĩnindania tondũ nĩ Jehova ũndongoretie na nĩ Jehova wĩ thĩinĩ wa ciugo-inĩ ici, nĩ Jehova wĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ, na nĩ Jehova ũgũkorwo thĩinĩ wa rũĩ-inĩ rũrũ. Nĩ Jehova ũgũkorwo thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũyũ, ũyũ ũkũgerera thĩinĩ waguo na ndũgũcine. Nĩ Jehova ũgũkorwo thĩinĩ wa rũĩ-inĩ rũrũ, rũrũ ũkũgerera thĩinĩ waruo na ndũkũrindanie. Nĩ Jehova ũgũtwarana hamwe nawe, akũgeretie njĩra-inĩ ĩno nũngarũ, na Jehova ũyũ akũgeria njĩra-inĩ ĩno nũngarũ, ũthikĩrĩrie na ũigue, ndereka wone thĩna. Mwathani arogocwo. Ngai ndereka ũnyitwo nĩ mĩtandiũko ta ya kwa ngoma. Ngai ndereka ũtorio nĩ mĩrimũ. Ngai ndereka ũtorio nĩ mathĩna. Tondũ njĩra ĩrĩa akũgereirie nĩ njĩra nũngarũ. Njĩra ĩno akũhete ũhoro wayo nĩyo ĩgũkũgereria. Ũguo bata nĩ kumĩrania ngoro na Ngai na wĩtĩkĩre gũtuĩka matigari ma wĩra wa Ngai. Wĩtĩkĩre gũtuĩka matigari ma wĩra wa Jehova. Wĩra ũrĩa ũtegũthira nĩ wĩra wa Ngai. Mabiacara maya mothe maitũ nĩ marĩthira. Makambuni maya maitũ mothe nĩ marĩthira. Manyũmba maya maitũ tũkomborithagia no marĩthira. No kiugo kĩa Ngai ũyũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Na gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ ekũreka tũtorio nĩ thĩ nĩ gũtũtoranĩria egũtũtoranĩria thĩinĩ wa thĩ. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga ikũmi ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Thĩinĩ wa Jeremia 31, Jeremia chapter number 31, verse 10. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, na mumbũranĩre ũhoro wayo ithama-inĩ kũndũ kũraya mũno, muuge atĩrĩ, Ũrĩa wahurunjithirie andũ a Isiraeli-rĩ, nĩwe ũkamacokereria, na amamenyerere, o ta ũrĩa mũrĩithi arĩithagia mbũri cia rũũru rwake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ta rĩu ũrĩa ũngĩhurunja kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, Ngai nĩekũreka gĩcokanĩrĩrio o wĩroreire. Ũrĩa ũngĩhurunja wĩra ũyũ wa Ngai, Ngai nĩekũreka wĩra ũyũ ũcokanĩrĩrio o wĩroreire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩratwĩra tumbũranĩre na tũheane ũhoro ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Na Ngai witũ nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agũrũrũke. We wahurunjithirie kiugo kĩa Ngai. We waninithirie kiugo kĩa Ngai. We waninithirie mũciĩ. Bwana asifiwe sana. We waninithirie mĩciĩ. We waninithirie maũndũ. We waninithirie kanitha wa Ngai. We waninithirie andũ a Ngai. Ngai nĩ ekũreka wĩyonere ũrĩa acokanagĩrĩria andũ ake. Ngai nĩ ekũreka wĩyonere ũrĩa atangĩkagĩra andũ ake. We wahurunjithirie andũ a Ngai, nĩwe ũkũhũthĩka gũkamacokereria. Na nĩ ũkamacokereria ũconokete. Nĩ ũkamacokereria wĩnyararĩte. We wahurunjithirie mĩciĩ ya ndungata cia Ngai na njĩra ya kuga nĩ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma IT, na njĩra ya kuga nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maũndũ-inĩ maingĩ mũno ma ũtuĩria na ũthuthuria na ũmenyo, we wahurunjithirie, nĩ ũkũhurunjwo nĩ Ngai. Waga kwĩmenya na gwĩtaũkwo, nĩ ũkũhurunjĩrwo rũciaro rwaku, nĩ ũkũhurunjĩrwo ciana ciaku, nĩ ũkũhurunjĩrwo mĩciĩ yaku. No weigua na wĩmenya, o we wahũthĩkire gwĩka ũru, nowe ũkũhũthĩka kwanĩrĩra kuga andũ aya nĩ andũ a Ngai. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. We wahurunjithirie, nĩ kũrĩ andũ mahurunjithirie mĩciĩ, nĩ kũrĩ andũ mahurunjithirie biacara cia andũ, nĩ kũrĩ andũ mahurunjithirie mawĩra ma andũ a Ngai. Wahurunjithirie nĩkĩ ũgĩtũma mũndũ ũcio abutwo wĩra? Wahurunjithirie nĩkĩ ũgĩtũma mũciĩ ũcio ũharagane? Tondũ ndũrĩ meciria mega, ndũkoragwo wĩ meciria mega. No kĩrũgamo wonekaga ta wĩ mũndũ kũrĩ, no wĩ mũndũ hatarĩ. Tondũ wĩra waku nĩ kũhurunja ũhurunjithagia andũ arĩa Ngai acokanĩrĩirie. Wĩra waku nĩ kũhurunja ũhurunjaga andũ arĩa Ngai anyitithanĩtie. Kũu wandĩkĩtwo wĩra kũrĩ anake ũrahurunja, kũrĩ airĩtu ũrahurunja, ũramahurunja nĩkĩ? Kũrĩ andũ ũrahurunja ũkenda mabutwo wĩra no getha mathĩnĩke ũkene. O acio wahurunja, wĩmenyerere mũno rũciũ matigakwandĩke kana makwandĩkĩre mwarĩguo kana mũrũguo. Wĩrirage, ĩ rĩu ndahurunjithirie mũndũ ũyũ nĩkĩ? Ndaregire kũnyitĩrĩra mũndũ ũyũ wĩra-inĩ ũyũ nĩkĩ? Rĩrĩa okire moko-inĩ makwa niĩ nĩ kũmũhurunja ndamũhurunjire. Nĩ kũrĩ andũ gũkũ mohĩgĩrĩire mũno mawĩra-inĩ, na ũngĩandĩkĩrwo mũndũ oke mũrute wĩra nake ũmũ train, ndwĩtĩkagĩra kũmũ train, ndwĩtĩkagĩra kũmũthomithia amenye ũrĩa ũĩ, tondũ wĩ roho wa kũhurunja, wĩ roho wa kũhurunja. Nĩ kũrĩ andũ matakenaga mĩciĩ ĩmwe ĩna thayũ kana ĩna gĩkeno tondũ me roho wa kũhurunja. Nĩ kũrĩ andũ maheanaga ũgĩ wa kũhurunja na ũmenyo wa kũhurunja. Na nĩo mahũthĩkaga maũndũ-inĩ maingĩ, maũndũ-inĩ moru. We ũhurunjaga, o nawe nĩ ũkũhurunjwo ihinda rĩtarĩ kũraihu. We ũtharũrũkanagia, o nawe nĩ ũgũtharũrũkanio. No kiugo kĩa Ngai kĩroiga hunjanĩriai. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ĩranai, cokanĩrĩrai. Inyuĩ andũ a nyũmba ya Ngai, nyũmba ya Isiraeli, cokanĩrĩrai. Tondũ ihinda nĩ ikinyu Ngai arĩrĩrie Mũisiraeli wake. Ngai arĩrĩrie ũhonokio wa Mũriũ ũrĩa ũronekanire na thogora wa gũita thakame, ũrĩa ũronekanire na njĩra ya gwĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua, ũrĩa ũronekanire na njĩra ya Mũriũ gũtuĩrwo mata, na njĩra ya kũnyũrũrio nĩ ndamathia, na njĩra ya kũnyũrũrio nĩ athĩnjĩri Ngai na athamaki othe a thĩ. Na thutha ũcio gũkĩgĩa nduma nene, na makiuga, Ti-itherũ ũyũ oima Mũrũ wa Ngai. Thĩinĩ wa nduma-inĩ ĩyo, thĩinĩ wa nduma-inĩ ĩrĩa tũrĩ, Ngai witũ no ekũgoocwo. Thĩinĩ wa ruo-inĩ rũrĩa tũrĩ thĩinĩ waruo, Ngai wakwa no ekũgoocwo. Ngai wakwa no ekũgoocwo. Ngai wakwa no egũtĩĩo. Ngai wakwa no egũkumio. Bwana asifiwe sana. Wee wahurunjithirie andũ a Isiraeli-rĩ, nĩwe ũkaamacokereria, na amamenyerere, o ta ũrĩa mũrĩithi arĩithagia ariĩraga mbũri cia rũũru rwake. O ta ũrĩa mũrĩithi ariĩraga mbũri cia rũũru rwake, riĩra ngoro ici cia andũ a Ngai. Riĩra mũtumia ũyũ, riĩra mũthuri ũyũ, riĩra mwanake ũyũ o na mũirĩtu. Tiga kwenda kũharagania, tiga kwenda kũhurunja, tiga kwenda kũnyagania andũ maikare kando kando. Wee nĩwe ũhũthĩkaga. Na andũ arĩa mahũthĩkaga maũndũ-inĩ maya ma kũhurunja, matikora, ndakwĩra matikoragwo na wĩ, matikoragwo marĩ agima hakiri-inĩ, tondũ nĩ kũhũthĩka mahũthĩkaga nĩ caitani. Korwo no wĩmenye ũgimare thĩinĩ wa roho wa Ngai, ndũngĩhurunja kanitha wa Ngai, ndũngĩhurunja andũ a Ngai, ndũngĩhurunja andũ macokanĩrĩirio nĩ roho mũtheru wa Ngai, ndũngĩhurunja andũ manyitithanĩtio nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na wĩcirio mwega. Ona wona e mũnene kĩrũgamo, ona wona e mũceke kana e mũhĩnju, ona wona e mũkuhĩ kana e mũraihu, ndarĩ na wĩcirio mwega. Tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩka kũhurunja andũ acio mũrutaga wĩra nao. Tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩka kũhurunja andũ acio mũikaranagia nao itũũra-inĩ. Tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩka kũhurunja kĩrĩa Ngai witũ acokanĩrĩirie, tondũ nĩ ũkũrĩha. Na ndwĩthiĩ kũraihu ũtonete hinya na ũtugi wa Ngai. Na waga gwathĩkĩra Ngai, Waga gwathĩkĩra Ngai, nĩwe ũgũthengio. Mwathani arogocwo. Na wathĩkĩra Ngai, Ngai nĩekũreka wone kĩrĩa wendaga kũnina, kĩrĩa wendaga kũharagania, kĩrĩa wendaga gũthũkia, gĩkĩambarara na gĩgĩtũgĩrio nĩ Ngai. No ũbutithie mũndũ wĩra, No ũninithie mũndũ, mũndũ ũcio Ngai amume thutha amume thutha amume thutha, mwena ũrĩa ũngĩ ũkamũkora aikarĩire gĩtĩ o nake gĩa gũthiũrũrũka. Meciria maku nĩ matige gũikara me meciria mathũku. Meciria maku nĩ matige gũikara me me meciria matoimĩranĩtie ngoro na Ngai. Ikara wĩ mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai, ikara wĩ mũndũ wendete andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ta reke ngũcokerere raini ĩno. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, na mumbũranĩre ũhoro wayo ithama-inĩ kũndũ kũraya mũno, muuge atĩrĩ, 'Ũrĩa wahurunjithirie andũ a Isiraeli-rĩ, nĩwe ũkaamacokereria, na amamenyerere o ta ũrĩa mũrĩithi ariĩraga mbũri cia rũũru rwake. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 11, Nĩ ũndũ Jehova nĩakũũrĩte Jakubu akamũhonokia, Akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa manatũkĩria hinya. Ngai witũ nĩ atũrutĩte na agatũhonokia, agatũruta moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta. Ngai witũ nĩ atũrutĩte na agatũkũũra, agatũruta moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ mbeca. Ngai ũyũ arokũririkana, na ũmenye Ngai nĩ akũnyitĩte na guoko gwake, agakũruta moko-inĩ ma thũ ciaku, agakũruta moko-inĩ ma andũ arĩa matakwendete, Ngai agakũruta moko-inĩ ma andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya. Ngai nĩ agũkũũrĩte wee, tondũ wee nĩwe Mũisiraeli wa ihinda rĩrĩ. Ngai nĩ agũkũũrĩte wee Mũjakubu ũyũ, agakũruta moko-inĩ ma andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya, ma andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya, ma andũ arĩa magũkĩrĩtie ũhoti, ma andũ arĩa magũkĩrĩtie ũũgĩ, tondũ wee ndũratongorio nĩ ũũgĩ wa thĩ, ũratongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Andũ aya magũkĩrĩtie hinya, Ngai nĩ agũtigithũkanĩtie nao. Uga ĩmeni nene, tondũ Ngai nĩ akũrutĩte guoko-inĩ kwa arĩa mamũkĩrĩtie hinya. Nĩ kũrĩ andũ mangĩgũkĩria ũũgĩ wa thĩ. Nĩ kũrĩ andũ mangĩgũkĩria ũũgĩ na ũmenyo, o na thimũ-inĩ ici, o na kompiuta-inĩ ici, na nĩkĩo ũrona ihunjio citũ ikĩũra. Na ikĩiywo na ikahainjakwo, o na thimũ ikĩiya na ikahainjakwo, tondũ nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie ũmenyo. No Ngai nĩ akũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ acio. Ngai nĩ akũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ acio marĩ ũmenyo. Ngai nĩ akũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ acio marĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ andũ maritiribaga thimũ ici makaruta maũndũ mwarĩtie mĩaka ikũmi mĩthiru nĩgetha mahũrithanie mĩciĩ, nĩgetha mathũkie kambuni, nĩgetha meke maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ngai nĩ agũkũũrĩte moko-inĩ ma andũ aya aganu. Nĩ kũrĩ andũ matũũraga na rũgano rwaku rũũru. Ngai nĩ agũkũũrĩte moko-inĩ ma andũ aya. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga gĩ thĩinĩ wa Jeremia 31 mũraini wa 11 atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũũrĩte Jakubu Akamũhonokia akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Mũndũ wothe ũngĩrĩtie ũũgĩ, Ngai nĩangũũrĩte moko-inĩ make. Mũndũ wothe ũngĩrĩtie hinya, Ngai nĩangũũrĩte moko-inĩ make. Mũndũ wothe ũngĩrĩtie ũhoti, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũngũũra na kũndigithũkania nake. Ngai nĩ thengiũ. Ũguo ndũkae kũmaka mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, Ngai nĩ agũcugurikĩire na njĩra cia mĩthemba yothe. Ngai ũyũ nĩ akuonekanĩire na njĩra cia mĩthemba yothe, na nĩ akũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ arĩa othe magũkĩrĩtie hinya. Nĩ akũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa othe magũkĩrĩtie ũhoti. Ngai nĩ akũrutĩte moko-inĩ mao. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnduta moko-inĩ ma andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma thĩ ĩno kũngĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnduta moko-inĩ ma andũ arĩa mohĩgĩrĩire o na maũndũ-inĩ ma IT kũngĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnduta na kũnhotanĩra moko-inĩ ma andũ arĩa othe mohĩgĩrĩire ũmenyo-inĩ wa ũhinga na wa kũnũha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũkanduta moko-inĩ mao. Nĩ thengiũ nĩ kũruta kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhoti kũmakĩra. Ngai nĩ akũrutĩte hau na Ngai nĩ akũhotanĩire. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie wara, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie ũmenyo, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie ũhoti, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie nginya mbeca na thahabu na betha, no Ngai nĩ akũrutĩte moko-inĩ mao, na Ngai ũyũ agakũhonokia, na Ngai ũyũ agakũmenyerera mũno, na Ngai ũyũ agakũririkana. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Riri wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogĩa hamwe na inyuĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩa hinya na ũtugi wa Ngai, ndagĩa ũtorania wa Ngai nĩ tondũ wa kũmenya atĩ Ngai nĩandutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩrĩtie hinya. Ngai nĩandutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta. Ngai nĩandutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa moraganaga. Ngai nĩandutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga. Ngai nĩandutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũhoti. Ngai nĩandutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya mũingĩ. Ngai akahonokia nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya, moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũhoti. Ngai nĩwe wahonokirie Isiraeli, nĩwe wahonokirie Jakubu, nĩwe wahonokirie mũndũ waku ũrĩa wendete. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, hinya wa Ngai witũ ũrotũgĩra mũno, na ũhoti wa Ngai witũ ũrotũgĩra mũno. Arĩa makũgĩtĩire hinya kũu kwanyu wĩra-inĩ, menya Ngai nĩ akũhonoketie igũrũ rĩao. Arĩa makũgĩtĩire hinya biacara-inĩ ĩyo ũrutaga, menya Ngai nĩ akũhonoketie igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ marabanga gũkũbuta wĩra nĩgetha ũthire wage kĩene na ũcoke kĩrathi gĩa thĩ, menya Ngai nĩ akũhonoketie kũrĩ ũru ũcio wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ mathugundagĩra ũtũũro waku ũũru, Ngai nĩ akũhonoketie nĩ tondũ wao. Ngai nĩ akũhonoketie na agakũruta moko-inĩ ma andũ acio ageri ngero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndamũtiga moko-inĩ ma Ngai, na ndamũtiga guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, ndamũtiga guoko-inĩ kwa ũyũ ũhonokanagia, na ũyũ ũmũhonoketie akamũruta guoko-inĩ kwa andũ arĩa mamũkĩrĩtie hinya. Ndaria ũtugi wa Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa othe megwathĩka marute gĩcunjĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩno, marute sadaka thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩno, marute sadaka thĩinĩ wa paybill number na account number cia kanitha. Ngai ũromateithia no maririkane. Aya Ngai ũtunyũkithĩtie, ũmatunyũkithĩtie moko-inĩ ma thũ ciao, ũmatunyũkithĩtie moko-inĩ ma ageri ngero, ũtũtunyũkithĩtie moko-inĩ ma oragani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ũtũtunyũkithĩtie moko-inĩ ma andũ arĩa matũthugundagĩra ũũru, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũhoti witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũtigithũkanie na arĩa ageri ngero, tũtigithũkanie na arĩa athuthuria, tũtigithũkanie na arĩa mahotomagia wĩra waku, o na arĩa mahotomagia mĩciĩ. Tũtigithũkanie na arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mathugundagĩra mĩciĩ ũũru, mathugundagĩra Jehova ũũru, mendagĩra andũ aku ũũru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa aciirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa ikũmi, kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki ithatũ kamũhari ga ikũmi, Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi wothe, mũũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Ta ngeriai ũguo, muone ũrĩa o na niĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, mũhothi wa kwĩyendera, kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Watuona ũkona gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Ĩndĩ rĩu tũtinoka na gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ, Tũka haha gũgwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa 3 mwaka wa 2026. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Na niĩ njĩtagwo Mũciri wa Mwangi. Mahoya maya magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũũra rĩa Ngomongo. Na igongona rĩrĩ rĩgakorwo na theme ya kũhithwo nĩ Ngai. Mahoya maya makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Githire, koguo nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie oro tene. Ũgagĩtĩra nĩkĩ?